thutha wa kugiana muno na Ngai na roho wa Ngai na research nene nindeketie ku understand ati gutire kanitha ono mwe, gutire dini ono mwe Kenya ngima na thĩ yothe one mwe ina mwathani Jesu thĩinĩ wayo. Acio othe matutongoragia na ndaiga othe dini kunya kuria muthiaga Ngai ndarĩ kũndũ kũu, tondu Ngai adipendaga na uria uratongoria. Shaitani niahotire kuingirira mundu wothe wambarĩtio nĩ Ngai akamuhingisha na mbeca na akamwĩkĩra mwena wake. Riu andu arĩa othe meha thĩinĩ wa kanitha gutiri uteithio makoragwo naguo. Jesu aigire atiriri ati ukai inyuothe inyuĩ mũnogete na mũkaritũhĩrwo nĩ mĩrigo mĩritũ na nĩngũmũhurũkia. No thĩinĩ wa dini handũ ha kũhurũkio nĩ kũritũhĩrio. He maũndũ maigana mahapenĩte thĩinĩ wa dini cioka na nĩkũgeta maũndũ ta mana kana matano maria ũgwĩtĩkia atĩ twĩ kĩoho-inĩ gĩa Shaitani. Na bemwe kanitha cioka ciokire kinina culture itu, culture ĩrĩa twatongoragio nĩ elderly men who have lived life and succeeded. Na thuri acio magĩtuĩka matingĩtongoria rĩngĩ tondũ kwĩna watho woka wa mwathani Jesu. Na athuri acio matongoragia tene ũrĩa kwabataire nĩ mamenye Ngai na mathiĩ na mbere gũtongoria. Tukireherwo Bible schools na seminaries, mundu agathii agathomithio wa miaka 30-25 agatuĩka nĩ gũikaria thuri moyo tũro na mere. Ũngiona ndekũhikania to nĩ athii seminary na nĩwe ithuothe tũrũmĩrĩire na ndarĩikara ũtũro ndangĩgũteithia ati ciana ireragwo atĩa nĩ imaginations. Na utongoria nĩguo Ngai abangĩte mũndũ agatongorio akamenya andũ arĩa othe marĩ matutongoria othe makĩhingwo maitho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. No ũrutani wa Ngai gũtirĩ. Ũguo dini ciothe nĩ kĩoho handũ ha gũteithia mũndũ. Kanitha nĩ kũritũhĩra andũ na nĩkĩo arũme aingĩ morire kanitha-inĩ. Ũrutani wa Paulo ũgĩũka na akĩambia gũtũma mũndũ wetagwo Timotheo. Timotheo arĩ kĩmwana kĩnyinyi gĩthiĩ gĩgathĩ athuri. Agĩcoka akĩra andũ atĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu gũtirĩ kũrua kana kwaga kũrua. Ũma nĩ atĩ mũndũ tarĩ mũru na mũndũ mũru matingĩhanana, tondũ kũrua nĩ covenant ya mũndũ na Ngai. Kanitha ũkĩhingwo gũgĩtuĩka nĩ atumia marĩathanaga kanitha-inĩ. Gũtirĩ na order, there is no order of life. So what is happening nĩ atĩ Shaitani aingĩrire dini-inĩ citũ ciothe na gũtirĩ onemwe ĩna Ngai. Kĩrĩa tũtũraga nakĩo nĩ false prophecies na thiomi cia Shaitani itagagũteithia. Andũ gũtũra gũkũ magũithagio mũndũ ageciria nĩ Ngai ndĩreka atĩ. Number 2, hena kĩndũ gĩtagwo faith. Faith atĩ ũgatũra wĩtĩkĩtie Ngai nĩ ũgwĩkĩra ũndũ. Ngai akũmbaga ũkire ũguo wĩkĩra maũndũ maku. Ti Ngai nĩ egwĩka, Ngai nĩ egwĩka. He ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũikara kana wĩra ũrĩa your obligations as a person. Gũtirĩ dini ona ĩmwe ĩbundithagia mũndũ obligations ciake ta mũndũ. Ũkaria raisi atĩ ona kũbundithia andũ atĩ matĩĩa aciari ũrĩa kwagĩrĩire. Mũndũ aracia ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Gũtirĩ dini ona ĩmwe ĩkabundithia andũ maũndũ ma mũthemba ũcio. Ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ, faith. Ũrĩa ũngĩ wakinya andũ dini ingĩ nĩ mahoya matarathira. Kuma rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ mũndũ agathiĩ akehinga kinya thikũ 40 atĩ nĩ kũhoya ũrahoya Ngai. Atĩ mahoya nĩ megũkũnyitithania na Ngai. Ngai ti wa kũgayũkania, andũ othe nĩ a Ngai. Na gũtirĩ macindano, nĩ wĩke ũrĩa kwagĩrĩire gwathĩkĩra Ngai. You don't need to pray from morning to evening. You don't mahoya macio na Jesu nĩ atũbundithirie atĩ mũtige kũhaya na hinga mũkĩhoya. Mahoya matarathira. Mahoya throughout nĩ kũhoya nĩ ũkombo. Ũkombo ũcio wothe wĩkuo thĩinĩ wa dini citũ. Morutanĩri mangĩ mahana na ta kĩrĩra kĩa Maria. Mũndũ atũrĩraga kĩrĩra gĩtagagũteithia kuma hingo waciarirwo kinya ndagĩka ya mũico, no kĩrĩra kĩa Maria. Ũrutani ũngĩ ũkĩrwo ndũkanahikia mũtumia ũngĩ. Na nĩkĩ atumia maihũrĩte gũkũ. Ngai akĩbanga mũtũrĩre mũndũrũme ombĩtwo polygamous man. No ũcio nĩ ũrutani wa dini, ti ũrutani wa Ngai. Nyandĩkio twĩna mathĩna maingĩ ũguo, atumia a ndigwa matirĩ na mũndũ, arũme nĩ makuire tene tondũ nĩ marigirwo nĩ watho wa Ngai na kũrũmĩrĩra. Na kwĩko dini ici citũ nĩ njega. Ahunjia anene marakua me very young people. Ona mena mbeca icio nĩ mũmonete akiuna na andũ akĩngĩ. They have died. Why have they died? Because there is no God in the church.
makaiga mundu akahutie njohi andu agima magathia kwihitha matikono ni andu aria angi maundu ma gutuma andu mature matuanagira cira na gacohi kanini tikoro maundu maya mothe twari namo maundu macio mothe maria magiria no guikarwo namo no theici gutire kanitha o nomwe angi makabundithio they worship the day instead of worshiping the owner of the day ati juma ona ndageithia mundu ona ndangire ona ndangikatia ona ndangiruga maundu maria Jesu okite kunina nimo maihurite guku dini-ini citu undu wa gatano oro wa besha cia kanitha ciatuikia cia mundu umwe na muka kinya thini yothe maunganaga makarehe kanitha besha makaiga ati mundu ucio ni oratutwara kwi Ngai atuhoere besha cia Ngai ni cia baba witu na cia baba witu ni cia gwaka kanitha na guteithia andu aria thini ti cia kufo a clique of a few people mature maria matuite andu ngombo handu ha kuninirwo ngombo thiini wa kanitha twatuikire ngombo religion ni ukombo dini citu ithuothe twi ngombo shaitani ni otongoragia na tondu ngimuona maroho make nimo makuetwo ni atongoria othe na daiga othe it does not matter who wetwo reverend wetwo ndu kana bishop kana archbishop inyuothe mukuete maroho ma shaitani maguturia andu ngombo-ini omani atiriri Jesu Kristo higweria arikirie wira oririe bita maita matatu Petro ni unyendete deithagia tugondu twakwa feed my sheep Petro agituika the first shepherd uria wariho na thini wa Petro 1 Peter chapter 5 ugithoma haria ni ukuona ati akiandikira makanitha maria arugamiti amerire atiriri and the elders among you submit to one another kanitha wagirirwo ni gutongorio ni elders a minimum of 2 and elder ndagature hau tariwe tondu Jesu okite gutugiria turorage mundu tariwe Ngai okite gutuonia njira ati twendane ithue nake uria munene gatagati kanyu akorwo niwe munyinyi the greatest among you to be the least and the young people submit to the elders and all of us submit to one another learn the laws of God in that order not gwikirira mundu tariwe Ngai every church and I've said again is a slave ni undu wake ni undu wa tongoria tondu mundu wothe oka ni the pastor heo giteo na Jesu akiaria horo wao thini wa Matthew 23 ugiambia hau verse 12 ni ukuigua medete iteithia nene kwihumba makuo ma nguvu nigetha monekane nio tukoraroga mundu handu ha kurora Ngai Ngai aruteithia amen.